Cikaro-inĩ cia mbunge ya kaunti ya Kiambu matanya mau maiguru umuthi magĩikaro gĩa kwarĩrĩria ndereti ya kuhagura gavana Ferdinand Waititu na munini wake Dr. James Nyoro o nginyagia rĩrĩa MCAs magarũrire meciria mao makiuga atĩ mũtaratara ũrĩa wabatie ndwarũmĩrĩirwo wa gũthondeka mendekithia macio. Purpose of this communication is to confirm that the said motions will be considered by Assembly next week as stated above in accordance with the Constitution, the relevant laws and the standing orders. Na ona gũtuĩka MCAs nĩ maugĩte no magũthiĩ na mbere na mũbango ũyũ wona makuruhania anyiti itemi othe arĩ nĩ hamwe na kuoya woni wa mũingĩ ta ũrĩa watho ũtarĩirie. Kũrĩ na ciũria nyingĩ cireyumĩria ciĩgĩmaine na itua rĩrĩ rĩa MCAs gũcenjia meciria kuona arĩa makuruhanĩtio na Nyoro nĩ marerũmĩte kĩni na kuga atĩ nĩ magũtigĩrĩra nĩ mahagũra Waititu. Twathondeka mũthenya ũrĩa ũgakorwo wĩ wa gatatũ rũcinĩ tene nĩguo thigũkũ ĩrĩa tũtũrĩte twĩrĩire andũ a Kiambu nĩguo tukamahe, no nĩ tũiga nĩ tũkũmũhe ihinda amenyithio na atwarĩrwo wĩira ũrĩa wĩho, na nyingĩ tũkuruhanirie Wanjikũ wa Kiambu nigetha nake atuhe mawoni make. Twamũkĩra no nginyagia rĩu tũcoke kwa Wanjikũ tũmũrie nigetha tũhingie watho wothe nigetha tutikaneke ũrĩa gwekirwo kũrĩa Embu, Murang'a ona kũrĩa Kericho. Muthenya wa ira gĩkundi kĩa MCAs matanyihĩire 32 a gũthukio ũndũ ũmwe na amwe arĩa mathurĩtwo nĩ marekinyĩtie wabici-inĩ nene cia kĩama kĩa Jubilee kũrĩa marathiĩte kũheo mũrũgamo wa kĩama wĩgiĩ mendekithia ma kuhagũra Waititu na Nyoro, na nĩ kũragĩire na ndũgamano. Amwe a MCAs makiuga atĩ mũcemanio ũcio ũretĩtwo MCAs arĩa makuruhanĩtio na Waititu ũteti rĩu ũkĩonekana kuoya mũhari wa mbere ndeto-inĩ ĩno, na ũmũthĩ gũkĩrĩkana atĩ gĩkundi kĩa MCAs matinda mwena wa Naivasha kũrĩa matwarĩtwo nĩ Waititu na ũguo kũnyihia ithabu rĩa MCAs arĩa magũbataranagia kwarĩrĩria mendekithia maya. Nĩ ũru mũno mũjumbe mũgima wĩna mĩaka 18 tondũ gũkũ tuthuragwo mwana kũheo mbeca ndagoke mbunge. Nĩ ũru mũno, nĩ ũru mũno kũrario mũkawa ũkĩheo mbeca cia wũici tondũ mekũrĩa Naikuru Waititu akĩmahe mbeca iria atũrĩte iyĩte. Ti namba tũtarĩ, namba twĩna makĩria ma 80 na ti rĩciria kana ũhoti tũtarĩ, no nginya tũrũmĩrĩre ũrĩa watho ũrenda. Rĩendekithia rĩa kuhagũra Nyoro rĩatwarĩtwo mbunge-inĩ ĩyo nĩ MCA wa Waititu Macharia Taki, narĩo rĩa kuhagũra Waititu rĩgĩtwarwo nĩ MCA wa Ndenderu Solomon Kinuthia na kũrũmĩrĩra mũcemanio wa ira kĩama-inĩ kĩa Jubilee. Rĩendekithia rĩa kuhagũra Nyoro rĩrerĩkana nĩ rĩteanĩirio. Na tuona kiumia kĩmwe nĩ kĩigaine athome thitango ciake no ketetere gũkũ, na kiumia kĩu kĩmwe nĩ kĩigaine gũkuruhania mũingĩ na ũhoro ũyũ nao matũhe mendekithia mao. Mbunge no rĩu nĩ ongereire mahinda ma gũthiĩ na mbere nginyagia tarĩki 19 mweri-inĩ ũyũ kũrĩ na matanya ma gũkorwo makĩrĩkia mĩhang'o ĩno, no kana mendekithia ma kuhagũra Waititu na Nyoro nĩ marĩkinyanĩra nĩ ũndũ wa gweterera kwĩyonera na kwĩiguĩra. Handũ-inĩ ha Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ Kĩmani wa Ngũnjiri.